Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na imweko gutware ngina kuria mwena-ini wa nyenda-ini cia ukinyaniria kuria gwika mwana kamwe koikaine ta Maina. We utoe Maina ri? Maina ni kamwana kanini muno, kahi kanini karia gagikoretwo gakiumia atumia, athuri, anake, ciana othe mbaru. Kurakirikana atiriri ati akenya aingi thutha wa gugikorwo makiona ka video karia ka mundu uikaine ta Linus Maina ri ni gagikorwo gagi create attention kuri andu matigaine, na amwe a andu acio ri, umwe wa andu acio ni mundu ugwitwo Kinyanya, ungi ni mundu ugwitwo Karango wa Muraya. Na thutha wa gugikorwo makioya kamwana gaka ri ni magikorwo magicangithia mbeca iria ni cia gugikorwo magigakira nyumba hamwe na aciari ao. Oho mundu ugwitwo Karango wa Muraya ri ni agikoretwo agikiuga atiriri ati kuri inyuĩ murakiuragia ati uhoro wigie urigiti wa kamwana gaka koikaine ta Maina ri ni gukiri na gitumi gia gugikorwo mugikena ni tondu mundu ugwitwo Maina ni agikoretwo atwaritwo thibitari ni muiritu uikaine ta Anita Alex agikorirwo agitwara kamwana gagwitwo Maina kuria thibitari, na makirwo ati magikorwo magicoka thutha wa thiku 14. Koguo ri kuri we urakiuragia uhoro wigie urigiti wa mundu ugwitwo Maina ri ni ugikoretwo ukianjia na ugigithie na mbere na ni kuona ati makirwo magicoke thibitari thutha wa thiku 14. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithiria mundu ugwitwo Maina miaka mingi ya gutomia mbaru na kumia akenya mbaru, na oho tugagikendithiria kuhona kwa naihenya ngina kahinda kangiri. Reke tuonane.